niguo ndamagire na ndamaga muthenya ucio matagirire iria. Aikari matacukite makinya ma kumetha na wagatatu hwaini mwiri wa Penina wa Irimũ Ngũgĩ wa ukuru wa miaka 87 wa mwari Pauline Njeri wa ukuru wa miaka 50 na mutumia ũngĩ mataraine na family ino ikoretwo yuragitwo gwikwirwo moragirwo wa gatano utuku. Muthuri uyu wa assistant chief niwe erirwo ni kana nikona mundu na hau hana temurage na riu kana agitana andu mathi makirora makora niguo magicoka uka nyumba-ini ona hena andu ena ngi nyingi na riu na kwina kihera riu no amenya andu makianjia gwitana nigetha gukimenywo ni atia wagikorwo uguo niguo kwana. Mĩĩrĩ ya atumia erĩ yonekete thĩinĩ wa nyũmba njerũ ĩrĩa maraikaraga. Rĩrĩ wa gatatũ wonekete ũthikĩtwo kaburi-inĩ gatarĩ kariku mita nini kuma nyũmba-inĩ ĩno ũrengetwo mũtwe. Iyo nĩ njĩra hana ya unyamu tondu ona arĩa mahotete kuoneka umwe harĩa arĩ ndarĩ na mũtwe nĩ mũruta mũtwe handũ marigũ-inĩ na wacio angĩ nĩ marapĩtwo na mĩrĩngĩti kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba. Tũyũ twĩrĩ tũrĩa tũrerĩkana gũtabania waganu ũyũ tukoretwo thome-inĩ ya nyũmba ĩno. Ũhoro-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ commissioner wa Thika ya Irathĩro Andrew Sora kũrekwĩrwo atabania a ngero ĩno maya gũkorwo mararũgire ngĩti gũkinyĩra atatũ aya na kũrekwĩrwo marakinyagĩra mbeca thutha wa kwĩrĩkana atigaire marakoretwo mendia mũgũnda mwena wa Ruiru. Na kwa ile uchunguzi siwezi kukuambia sahihi tunafanya, tunafuatilia maneno kadhaa ambaye itatulead kujua ni nani amefanya hii maneno. Kwa sahihi siwezi fichua kwa sababu ya uchunguzi. Mĩĩrĩ ya atatũ aya ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Thika General Cargo, aikari makĩũria borithi mongerere mĩriũngo itũũra-inĩ rĩu. Nĩ ihoru rĩna kĩmako nĩ ũndũ nĩ mũtumia na mũirĩtu wake. Ũndũ ũcio ũkamaka tondũ makorwo nyũmba ũkaigua ũhoro ũcio wĩ mũritũ mũno, ũkona ũhoro ũgitĩri wĩna thĩna. Usalama iko dhabiti na raia tunawahakikishia kwamba tutafanya usalama ya kutosha na wasiwe na wasiwasi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩ wega mũno Julius Kareithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kwĩna gũtuĩka nĩ yake. Thirikari yugĩte atĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩte ya kwagĩrithia ũtonga wa bũrũri ĩcoketie Kenya barabara-inĩ ya gũkũra na njĩra ya kũnyihia ũingĩ wa mbeca na ũrĩa ũraritũhia thogora wa mũtũrĩre. Akĩhingũra kĩgomano gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka bajeti ya mwaka ũkĩte, minista wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro maugĩte atĩ ona agĩkorwo ti andũ aingĩ maraigua ũcenjia wa ũtonga wa bũrũri kuma mwaka ũkĩte maũndũ maya gũcenjia kũrĩ aingĩ. Wairũ Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thirikari ikoretwo ikiuga atĩ bũrũri nĩ umĩte ũgwati-inĩ wa gũthinĩkanio nĩ mathirĩ, kũhatĩrĩrio nĩ gũthathaũka kwa ũritũ wa ciringi ĩkĩringithanio na ndora, ũndũ ũmwe na gũthingitha kwa rĩera rĩa wonjoria. No na angĩkorwo ti andũ othe maraigua mogarũrũku maya, atongoria a rũhonge rwa kĩgĩna maugĩte atĩ mwaka ũkĩte waya gũcenjia na njĩra nene. Ikonomi gũkũra na kwaga kũiguĩka mũhuko nĩ kũringanaga nĩ andũ aigana manyitĩrĩire ũkũri wa ikonomi ũcio. Tondu ikonomi tari wigĩkorwo ĩgĩkũra mwena ũrĩa ũrahũthĩra macini, mwena ũrĩa ũtarahũthĩra andũ aingĩ, indo iria ciĩtagwo labor intensive, ikonomi nĩ ikoragwo ĩgĩkũra no ĩrahutia andũ anini. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro augĩte atĩ ikonomi yakũrire na gĩcunjĩ gĩa 5.3 harĩ igana kuota-inĩ ya mbere ya mwaka ũyũ, na kuota-inĩ ya kerĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 5.4 harĩ igana. Nĩ ũndũ ũtũmĩte Kenya ĩgathĩkwo namba 29 harĩ mabũrũri marĩa marakũra na ihenya mũno, na gũkũra gũkũ gũkĩrĩte nginya bũrũri wa China. Ũcenjia wa thogora wa indo na motungata anyitĩrĩire atĩ ũrĩ handũ hatangĩenyenyia bũrũri, na kĩrĩa rĩu thirikari yagĩrĩire gwĩka nĩ gũtũma Akenya othe maigue mogarũrũku maya. Ikonomi nĩguo ĩiguĩke mĩhuko-inĩ ya andũ a Kenya, twageria kũhutia harĩa andũ aingĩ a Kenya marĩ. Nĩguo tũgĩthoma GDP, Akenya aingĩ magetĩkania na GDP ĩyo tondũ nĩ marameigua. Nĩkĩo tũrahe mbeca ũrĩmi. Ũrĩmi nĩguo wandĩkĩte gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa maikaraga matũũra-inĩ. Rural Kenya, andũ 70% mandĩkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi.
kĩgomano-inĩ gĩa kũhingũra ũngania wa mawoni kuma kũrĩ honge 10 cia thirikari ũthondeki-inĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, atongoria a rũhonge rũrũ maugĩte atĩ ũritũ wa ciringi ũkũrũngwo nĩ ũteithio wa ndora birioni 4 iria cikuma bengi-inĩ ya thĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 yũkĩte, ona gũtuĩka kuga a Kenya maregaregerio mamwe ma mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Ataaramu a ikonomi maroiga atĩ nĩ gwĩthirima mũtino. Ikonomi ndĩraga mbeca policy makers matakũmenya mareka ũguo nĩguo mbeca inyihanyihe mathogora matikeyongerere mũno. Rĩu ningĩ ũkuona twathiathia in the next 1 year or so thĩ yothe kwanjia ningĩ kĩndũ gĩtagwo expansionary monetary easing, na nĩ ngwenda gũkwĩra rĩrĩa ũkanjia kuona US Federal Reserve manjia kũgũithia interest rate yao immediately ũkona riũa rĩa kĩ-economy thĩ yothe, tondũ ũkona rĩu na ithuĩ nĩ twanjia kũ reduce interest rates naguo ũkũria rĩu wambie gũthiĩ na igũrũ. Mũrigo wa indo ciagũrirwo kana motungata maheanirwo na matiarĩhĩirwo nĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere na kũima ũtongoria wa rũhonge rwa kĩgĩna toro. Gũkinyĩria rĩu mathirĩ maya makinyĩte ciringi birioni 640 na maharaganĩirie andũ aingĩ mĩtũrĩre yao, ũndũ ũmwe na gũtiga ithenya rĩa mwanya ikonomi-inĩ ya bũrũri wa Kenya. Ona angĩkorwo bajeti ya mwaka ũkĩte wa thirikari ĩrathondekwo gatagatĩ-inĩ ka moritũ matiganĩte marĩa a Kenya maragerera, makĩria ma kũritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre, thirikari yugĩte atĩ mogarũrũku makambĩrĩria kuonekana mwaka ũkĩte na njĩra ĩkũhũthahũthia mũhuko wa Mũkenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nwega muno Wawerũ wa Nyambura. Afitha umwe wa borithi wa session ya Central County ya Naikuru nĩ ikĩtio ngono na mũcinga wake mũthemba wa Jericho pistol ũkahithũkio nĩ afitha a DCI thutha wake kũrathũkia mũcinga arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe na kũraga mwendia ũmwe wa kĩrabu ũndũ ũmwe na kũguraria andũ angĩ atatũ. Mũkũrerĩkana afitha ũyũ ũrĩa wĩkaine ta Nicholas Musau arambĩrĩirie bara arĩ kĩrabu-inĩ gĩa Vegas thutha wake kwĩrwo arĩhe bill ya njohi ĩrĩa aranyuĩte ya ciringi 13,000. Kĩtu Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Thaa 8:07 cia ũtukũ nĩguo afitha borithi a ceceni ya Kaptembo kaunti-inĩ ya Naikuru mamũkĩrire riboti ya ũrathũkia wa mũcinga makĩria ma rita rĩmwe na kũgurario kwa andũ kĩrabu-inĩ kĩoĩkaine ta Vegas sub kaunti-inĩ ya Nakuru ya ithũĩro. Thutha wa kwamũkĩra riboti ĩyo, afitha a borithi makinyitania na a DCI matengerire kĩrabu-inĩ kĩu na gũkora mwĩkũĩrwo mũnene nĩ Nicholas Musau ũrĩa nĩ afitha wa borithi wa ceceni ya Central. Kũrerĩkana atĩ Musau ambĩrĩirie bara na mũirĩtu ũmwe wendagia kĩrabu-inĩ kĩu thutha wake kwĩrwo arĩhe bili ya njohi ĩrĩa akũnyuĩte. What we have gathered, it was an argument on a bill that the officer was supposed to settle. We are told that the officer was supposed to pay a bill of 13,000. So in that situation, an argument ensued, and that is I think what prompted the officer to use his gun. Kũrerĩkana Musau arathũkirie mũcinga wake makĩria ma maita 6 na kũraga Ann Maina wa mĩaka 30 na oho aguraria andũ angĩ 3 arĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Nĩ tũreheirwo andũ 3 mekũrathĩtwo na haima mwĩrĩ ũmwe. Andũ acio 3 me thibitarĩ nĩ mũtumia ũmwe wa mĩaka 83, mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 27 na mũndũrũme ũngĩ wa mĩaka 33. Arũme aya erĩ me stable, me ward, mararathĩtwo nda. No mũtumia nĩ arathĩtwo maita maingĩ na nĩ atwarirwo theater. Afitha ũcio nĩ anyitirwo na kũhingĩrwo rĩrĩ afitha a DCI mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩyo. We have since arrested the officer. He's in police custody at Kaptembo police station and he will be arraigned in court as soon as possible. We have taken necessary action because actually he was supposed to be on duty, but even before that we had also booked him for failing to be actively on duty. Mwĩrĩ wa Ann Maina wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Jax kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
Muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo yaku na tugicokeria nigo kumenyana nake President William Ruto arauga ati no nginya andu mathie na mbere na kuriha na kinyaniri igoti ria waki wa manyumba icio tugucokereria na cio reke twambatikirie. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Umekuwa ukicheza View sasa for how long? Hata sijakaa sana. Hujakaa sana. Lakini bahati ya mtu ni bahati ya mtu. Si ndio unaona umetoka hapo hivi na pesa sasa? Angalia hapo hivi. Hiyo ni pesa ngapi? 1,100. 1,100. Umeamini sasa ni ukweli? Nimeamini ni ukweli. Hii pia atuambiagi watu ni nini ndio iko hapa hivi. Hii tunachanga ibaki anonymous. Ndio wajipange pia ndio wajue. Si ndio? Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Daruru mogu we. Agekatia akagwa gwa. Kale kururuma na ciiko cia gucina nguo. Mukanira to ni mundu mugima no he undu mwe njeringie ndumenye kihiko ti kaundu kahutu. Na kihiko gituragio ni kwinyihia. We ne ngutwiritie wega gutwirie wega ngakumenya wega. Nikio ratigire wira nigetha utindage. Watokoro Robert ici no mureha guku nyumba eno yakwa. Gurira mwana waku ng'undu ya kibali cha watoto wetu Gardens kuma Optiven area iri Malindi. Twarithia kuhitukira 0790 300 300. Book your festive holiday na View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. President William Ruto erumite keni ati no nginyagia akinyanĩrie igoti rĩa waki wa manyũmba rĩrĩa rĩrĩga kũrũgamio nĩ igoti nĩ ũndũ wa kwagarara watho. President augĩte no mũhaka akinyanĩrie ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya campaign na gũtikomakania nĩkĩ gĩkũhanĩka nĩguo gũkinyanĩria igoti rĩrĩ. Arĩte hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩrĩria mĩeke ya ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Mwangi wa Maina aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio na igomano cia kĩmabũrũri ya KICC rĩa thirikari yendekithĩtie kũnengera igithia kĩũmbe nĩkuo President William Ruto mũnene wa maminista Musalia Mudavadi ũrĩa nowe minista wa ũgendi megũcemanĩtie na Akenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri kwarĩrĩria mĩeke ya ũigithia bũrũri-inĩ. Akiaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ, President oigĩte ndaragũagũa gũkinyanĩria igoti rĩa waki wa manyũmba rĩrĩa rĩrĩga kũrũgamio nĩ igoti nĩ ũndũ wa kwagarara gatiba na gũthutũkania Akenya arĩa andĩke na arĩa matarĩ andĩke. You know, we go tell the people we are going to do this, we are going to do this when hardly people mean it. I am telling you this time round I am implementing it and I am so determined because we must do it. President oigĩte kĩĩranĩro kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kĩarĩ mũtaratara-inĩ wa ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ĩndĩ gũtirĩ na ũcamba wa gũkinyanĩria muoroto ũyũ. President oigĩte mabũrũri mangĩ nĩ makinyanĩirie igoti rĩa waki wa nyũmba na nĩkĩo matheremete gũkĩra Kenya, ũndũ ũrĩa arerirĩria Kenya ĩkinyanĩrie. Korea did it, Singapore did it, Malaysia did it, and that is why they are ahead of us.
We know what we must do, but we cannot gather the courage to do it. But this time round, whatever it takes, we are going to implement it. President atetirithitie thiini wa miaka 10 eguka Kenya egukorwo iri kirorerwa thi yothe na nikyo arakinyukia makinya marumu ona akorwo ni maritu kwa ihinda riri. We will have transformed this country in a very fundamental way, and it is going to take difficult, smart decisions, and I promise you we are very well underway. The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Two distinct things. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ president nĩ agathĩrĩirie a Kenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri akiuga nĩ macangarĩrithĩtie bũrũri na mbeca iria maratũma bũrũri-inĩ nĩ ikĩrũkĩte iria Kenya irathondeka kumana na indo iria ciendagio nja wa bũrũri. The diaspora's contribution through remittances has overtaken the performance of our major exports and now constitute a major anchor of economic stability and driver of investments in our country. President akidirite ndumiriri yake akira Kenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri Kenya nĩ yambĩrĩirie kwĩribariba na thabarĩ ya kwagĩrithia ũtonga wa bũrũri nĩ hĩndĩ yambĩrĩirie na kũrĩ na mĩeke mahonge-inĩ ciothe koguo maigithia kwa wĩingĩ na nĩ mekũgetha kĩondo kĩa mbemba-inĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno mundu gutwa Mwangi wa Maina nĩ wa riboti iyo yaku na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro mangita macio kumamukira wana cihanda thaa 3 cia rucini ndina ndumiriri nyingi ngwenda guthoma wakamwira tukionete tugithiite magatheti-ini na ndona mundu gutwa kimondo kia miri eno nikogera 22488 ukiugaga ithikai muno na warahuriro yo san tagwo Kinani Kiboi na Bernard Kirago mekundu wita okara dijororoko wabui ni jitagwo wa Musuve wa Gathambe kuma kuria Kirinyaga ngaithiria patron Muririkang'ara engineer Kagagi wa Muna na Dirago wa Famco na Anne wa Geshigethiji na magaithike muno na marathimo ni Ngai. Mimi niko tu tutwaranite wega muno ni wa Ben kuma Marafaki Moco gaithika muno arahura Dr. Kariuki na wa Julia one mundu gwitwo Michael Jogwa ari Kĩpĩrĩgwe hai Njoroge ni Emma kuma Ikino gaithia andu othe wafanyikazi wa Joy Cafe haria ha pasta gaithika muno andu haria hawa Joy haria Cafe ha pasta gaithika muno andu cio kumwe nocio wa Ikino mundu ogwitwo Joka wa Githũngũ Daily sine ndakuona uranjira gaithika muno Githĩnji ngiragore mucirwe haria ahandi gaithika muno mundu uranjira etagwo Karanja wa Ndung'u wi kule Knoxville na ndona wi mitambo-ini mathenge wa Kabiru Sola gaithika ngige wa Kenyaiti uranjira uko sawa kabisa Jerome Kombozi wi haria Nice Digital City na ndakuona ithe na nyina wa Muthoni mwi kuria kundu gwitwo ithe na nyina wa Muthoni mwi haria Kilele Mall kana haria Maguna zigaithikai muno Bisho Moi Jesus Wina onaenda kuona kama wake Marie Gratom onawe salimika sana mashawa amazing Koba na twethane muthuri gwitwo amazing no ajira wi mitambo-ini gaithika muno na ni ngugucaria baadaye mundu gwitwo mashawa amazing haria Kombo Munyiri Gikoba igithi haria Facebook page ya Njoroge wa Githĩnji ni gukora Esther Maina mugujore mundu gwitwo Jabi wa Muga ura ndono rio rauga hana wajiro ndakuona raiga kwitwe hamwe muno Samuel Mutiri urajira uratira ikurutwo gwa kung'undaragwa gaithika muno na gwa kung'undaragwa niko gwa Triza Munyeki hau handu etwo Karago-ini mugeithie mwarimu Mrs Munyeki na nokuo gwa Kata na Kata aradirikania John Kata wa Njohi aradirikania tirari birthday yake so mundu gwitwo John Kata wa Njohi happy belated birthday mundu gwitwo Triza Kagiri gaithika muno mundu urajira etagwo Paul Gakure wa Warugo gaithika muno urajira ndiraigua wega tukuhoere na ni ukuigua wega Ngai arokuhutia na uhone ucokererie kuruta wira waku mundu gwitwo Peter Gakure wa Warugo gathoga wa Ng'ang'a gaithika muno raiga niguo Mjoro gaithika muno na mundu gwitwo Milka wa Kariuki akajira good morning na ya mwisho ni ya mundu gwitwo Charity Njeri ririkana hau ni tukamba gukinya guthoma ndumĩrĩri ici watuma guku thini wa studio na ririkana taguthoma cio ni ndu wa mathandu gakimake geithika na wigue wiganĩire turacokereria na magatheti na tugukorwo na Julius Kareithi wa Munene. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Uliamini wakati uliambia watu umeshinda ido? Sikuwa nimeamini. Kwa nini hukuamini? Lakini saa ile tu niliona hiyo namba kwa TV ndio niliamini kabisa. Hata nilikuwa nasema kaa ni leo. Angalia uniambie ni ngapi bro.
1,100. Unapanga kufanya nini? Napanga kuinua biashara yangu. Hii hapa inaitwa the Jipange goodie bag. Hii tunatumianga kuonyesha watu nyumbani vile tuko serious. Hiyo ni yako, usiache. Jipange ushinde mamilioni na views sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Ine unegwendaga kwaria nawe. Ndio ikatwagereire kuonana maitho kwa maitho. Na koguo we ndukamake. Eno nduka ne yakwa wasera. Na mundu wothe uroka guku oka ena gitumi kimwe kana kiria kingi. Materials ya koroga, transport, labor na mangĩ maingĩ. Rĩu igũthetwo ithanwa nĩ Instacrete na 50%. Imagine nyũmba ũngĩrakire na milioni 2 rĩu ũramĩaka na milioni 1. Instacrete concrete and mortar mix. Ongeza maji tu. Mũciari, tahura mbica ĩno. Gĩkeno gĩa kũhe mwana waku kĩheo. Tahura mbica ũgĩcomorera mwana waku title deed kuma thabu yaku mĩaka kahĩri ũkĩte irita kĩheo gĩkinyanĩru. Gũrĩra mwana waku ng'ũndũ ya kibali cha watoto wetu gardens kuma Optiven ĩrĩa ĩrĩ Malindi. Oya kanya gaka ũgũrĩre mwana waku handũ gũkũ kibali cha watoto wetu gardens ũmũthĩ. Twarithia kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Welcome to Westridge School. We offer preschool grade 1 to 6, junior secondary school and Form 1, both boarding and day. We have modern playing grounds, swimming pool, indoor games and many more. Science laboratories, computer and home science laboratories located 5 kilometers from Thika town along Kandara Road. Admissions are ongoing. For enquiries, kindly call 0111 888 555 or 0794 896 996. Muigithia nĩ tũgwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya. Tũrakũrehera Kabati Prime Phase 1 mĩgũnda yaku na taũni nene ya Thika na Keno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia na thogora wa ofa ya Christmas ya ciringi 900 tu. Broti ici irĩ mita 100 kuma barabara ya rami, kwĩna mathukuru hakuhĩ, thitima na maĩ kwa ũingĩ, kũndũ ũngĩaka na umage gwaku ũgĩthiĩ wĩra. Rĩha deposit icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora na mĩeri 6. Tũrĩra thimũ 0711 979797 kana ũtũcerere wabici Doctors Plaza kũrigania na Cooperative Bank. Chosen Soil Limited. Others promise we deliver. na nĩngwenda kũgeithia mũndũ gwĩtwo Samuel Njago wa Ndigũrũ. Nĩ ndona ona wewe mĩtambo-inĩ na mũndũ gwĩtwo Charles wa Ng'ondu wa T-Falls Foundation. Geithĩka mũno na Charles wa Ng'ondu menye tũgwetereire mũno ũgĩũka kuma Atlanta gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na rĩothe mokĩte gũkũ Kenya tũkamwĩra karibuni sana. Ũguo mũrona kũhana nĩguo gũkorwo kũhana. Nĩwe mwĩ kũrĩa Amerika muonaga kũu kwanyu gũtiũraga thitima, gũtikoragwo na nduma, rĩmwe nĩ gũkoragwo na nduma. Nyinyi ambao umetoka majuu, karibuni Kenya. Ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo tũikaraga na nĩ twendete bũrũri witũ wa Kenya. Reka tũingĩre kahinda ga Kũmuramura Magathĩti na tũkũmuramura na mũndũ gwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene. Tũrarĩ na Kĩmenya Waira, koguo nĩ continuation. Kũhana atia Julius? Ndi mwega mũno Njoroge, ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega biũ. Nĩ warahũkire wega? Nĩ njarahũkire oro wega na ngacokeria Ngai ngatho. Reke ngwĩre gũkĩra ti kawaida. Gũkĩra ti kawaida. Tarĩu we nĩ wokĩra thikũ ingĩ no igũa ũrĩa tũiguaga. Reke ngwĩre ũrĩa ndĩraigua mũtũ ũrĩa ndĩraigua mũtũ thĩinĩ wa mũtwe rĩ. Ndĩrona rĩu ndĩraikaranga ũguo ngĩũkĩra ũguo ngĩrora thaa, kumbe nĩ aramu ya gatatũ. Na ndiramĩigua. Ithuĩ twamenyerire atĩrĩrĩ, nĩguo kĩndũ gĩtagwo snooze. Karaga akĩrĩra ũguo akahambia gakunya. Ũrohihinya ũru, ũhihinye ga kũhoria. Ũgwĩkora ũkĩrire thaa 4. Rĩu tũteithagio rĩmwe nĩ rĩrĩ, nĩ thimũ ya mama. Mana atumia nao no makome bangĩte wega. Makomekĩte. Ĩrĩrire handũ ha ũhingũrie maitho rore ũhihinya harĩa ha snooze rĩ. Warega wahihinya ga kũhoria. Yakuga rĩu dismiss rĩu kĩrĩ aramu ciothe. Wakoma.
na weterirwo Kũmuramura Magathĩti bachelor no cire mone guka riu tu Brenda riu maita maria anacererwo igomano iria tukona nacio cia thuri cia kiria ri cia men conference ri ni ingi muno iria cia rucini tondu riu ndakiri nginya mundu wa kumukiria riu kata kana Brendan kata Brendan ndimenyaga wega tondu ugaga ni wa kundu kuingi no mici mingi ndeke tubutige no riu kata no ndimutetere no ainuke uko Nairobi na no ainuke Meru ni no mukore nginya Kaharati Murang'a na kuria manguo very good ndio wa gutomato mo ni andu ara mathia magithiaga wira maita maingi na kuria nja na ngari yake ungimirora wega ri tondu ndanamuona pakite haria nja iko hana wa drop umenya ngicoka hingure buti ugo nyona acoka na kihumba kia nguo acike hau thutha koguo ni musafiri reke tuge ni tumwitikirie kahinda gaka uguthimiro microphone ni Brenda reke tukire ngatheti-ini muthenya wa ira ni kurari na riboti irarekereirio niguo na riboti irarekereirio ri ni mawoni ni mararekereirie maraigire atiriri andu aria metagwo hustlers nio maroneka kwaga kuiganira na uria bururi uratwarithio na mbere niguo matirigania na gicunje kia 88 ao maruga thogora wa muturire nio mahatirire na njira nene na magakuti makauga thogora ucio wa muturire ri o maraigua hara twaragiriria oira maguta urugari wa muhuko na nda irio ciambatire thogora wa indo ni ciambatire so ona president akiugaga ni tutacukitie makinya ma kugacirithia utonga wa bururi maruga ni hatiririe na njira nene muno makiria na ugirora ri andu 84% ya aria masopotaga UDA kana masopotaga Kenya Kwanza nio maraiga gutirathi wega nio maruga gutirathi wega na gicunje ungiona makiugana no magikirie thirikari ni ma ni hatiririku tondu ni ukiona hitu Kũmuramura ni ukuna report ya kana committee ya budget kana ministry ya treasury ni abiri kungania mawoni kamwire githondeke mawatho na mitaratara ma budget ya mwaka wa kigina wa 2024 na 2025 marauga onao maruga bururi urorete handu hega hihi no gweterera tukionekana ni gukiagira no gweterera guku kwa Kenya mararigwa atiriri tugweterera nginyari na nona riu tha ici ri taru ri nona turagira thiguku tugira thiguku January ri school fees ye haha niguo na thukuru nyingi ni kuongerera makiria cia andu kiumbe ni kuongerera thogora mandu bangi ni mekuongerera thogora ni ndu wa uria maguta mongererwo ri hinde muongerera maguta thogora wa maguta ri muheaga kanya sector ile ingi ciongerere thogora uti mundu ngetikira matatu irakomagia 4,000 ikomagia 3 guti mundu ngetikira onake no nginya angiongerera ikinya rimwe mbere ni ukirona ciongerereka haria ri muhuri wa biashara kanyamu gaka nake akongerera ciringi mwe kana igire ndona ona gicunje kia 47 hari gana kia a Kenya aria manarutire kana kia a Kenya a bururi aingĩ one mahuthĩti nginya mũrigo wa mahuthĩro ni mahuthĩtie ikiro cia mahu korora ikaraga nyumba ya ngiri twendi ngathia 10 uracoka 10 korora rĩaga nyama kiro ugaikuruka ni tondu wa kugeria gu save wonekana ni gwitigeria kanyamu hau kianda ri no raigwa maundu maria a Kenya maranegena muno ri maraiga horo wa thogora wa iguru wa muturire niguo wagi wa mawira na ungumania na onari kero turagwetire kinya ungumania ira ungumania ronekana handu hothe wagi wa mawira njoroge ri ngwici ni gitango kinene muno gikuo na ngwiciria hihi nikio thirikari rathugunda njira itiganite cia gwethera ona a Kenya mieke nja wa bururi nari kana president rira athiete thini wa graduation kana kuhinguriro kwa makurutu wa NYS arugire thirikari ri gukora githukira andu acio gicunji kia 40 na hari gana kia mawira maria me guku bururi-ini ni mamathire mieke ya nja ya bururi nwanyita arafu a Kenya magacoka magakorwo ni kwina a Kenya ingi muno marauma Kenya mathiete gwetha mawira nja andu ni marora na reti nene muno na hihi ngakiona riu ni kumana na mukimaniriro wa uria andu marageri gwetha mawira no thomete makaga haya reke turore kindu kingi gikirigo gatheti-ini no haha ni uhoro wigie riri ma CS kana ma minister mana makiruta wira no kwenda twambirie no uria utararuta ona hanini uria urigitie pio korwo ni guthimirwo marathimagirwo ifuti mundu utangiri ifuti riake no uria utangiri ifuti riake ni mwandike the worst performing CS no ituraragiriria wita gwa thitima Davis Chirchir we wahinyora tu na no muthenya wa Jamuhuri ni ahirwa na ari gatagati-ini kandora mahirwo ngerenwa icio gukorwo maragathirinwo utungata wao kuri muingi no apparently ni uroneka ari na 19 gicunje kia 19 hari igana gaka ni kahoma karuga muno homa ni max iko heanago Elijah no
Haya. No na homa, twamitaga homa theci. Ni ndogamu na ikoragwo hana homa. Ungiringithania na gicunje kiigana kwa igana ri 19 ni ona irago kategori-ini ni ndo rade kana tumite E+. Igot E+ ni nene. Tugo ni E-. Ni E-. This is poor. Kuratika andu maori ori maragire minister uri taroneka akiruta wira ona hanini ni minister ugwitwo kana uri raruta wira uru piu. No uri onake otungatite wega. Na rita ria mbere kumuona u uyu nake ni aramurikwo muno tondu ona uthuthuria uria ukoretwo gwikwo ni kambuni cia uthuthuria ta Infotrack iria gite gwika na Tifari no iraiga minister Kindiki wa ugitiri wa thiini wa kategori kama minister aria makoretwo magitungata wega na makoretwo magiperform wega na gatagati-ini ka maundu maria matumite hihi acangarariri urakora ni gukorwo ni arathie kundu kuria kuratuika kuri na tundu turia yumiria twigi uhaguku wa ugitiri uramuona ari Baragoi uramuona ari Lamu ni uramuona nginya ari baratha-ini cia matura kuria kwina thina niku aretwara na aretwara so ona thabari ciake ungirora list-ini ya thabari cia abunge makoretwo magithianga ri we ni gatagati-ini ka abunge gatagati-ini ka ka ma CSs kana ma minister ara matuikanitie bururi makenda kumenya uria muingi uraikara mundu ucio ngi ni Musalia Mudavadi niwe wina namba igiri kuringana na uthuthuria uyu na namba ithatu ni Ezekiel Machogu wa ugima wa mwiri gitwa Susan Nakhumicha na Kipchumba Murkomen no nyere tuthie page riri turore uhoro ucio ni mwikirire page 7 page 7 kuratika a Kenya otoguo twakorwo twatariria wega ni ati aingi nira matarenda maundu matarenda maundu mau meku maundu mau matira makenia maraiga atiriri we are not happy with the state of affairs ira nginya maundu maragitwarithio na mbere uguo niguo ndingi marauga na ngugiciria thirikari haha tondu president araiga atiriri president arera Kenya atiriri ithu maundu maria tureka ni mena ruo ni mani turamenya matuo maria tutite mamwe ni megutuma a Kenya maigue ruo no na makiguaga ruo ri tathikiriria hau harerwo the president said that the painful decisions his administration had made since assuming office last year have pulled the country from the brink of debt distress despite outcry by Kenyans over tax hikes and the soaring cost of living. Ataracoka kauga atiriri hau kenda nigetha uthathaure hothe he cited policy measures to raise revenue, cut back on unnecessary expenditures and deferring implementation of critical developments as some of the painful decision his administration has to make to set on the path of economic renaissance. Haya, kuratikatire makinya maria thirikari yoete mamwe ni mena maruru maingi muno na we eta president ni ara understand ati akenya ni mekuigua ruo tukiruta muiguo na mahira ne tukiruta muiguo na mahira tondu korwo tutineka kana thirikari neka makinya mayari akenya magiatura na thina matakauma na no guona na atateithio na muthenya wa irari na kigomano na akenya aigithia aria mari nja wa bururi aragweta arauga makinya maya gukorwo mari maruru no ni magukorwo magiciara matunda na hau iguru warora hari uhandikitwo na rangi mutune ri ni ona handu hekiritwo kiara na rangi wa green na kiara kingi kinamanite na rangi maria ekite maratuma aina milio kana ni ekite wega ni hamwe na kugitira mititu kana horo wigio handi wa miti kabini yo handi wa miti bilioni 15 ukinyagia target ya mwaka wa 2032 warora uhoro wa gusupport agriculture kana urimi uhoro yani wa fertilizer ya thogora wa thi ona ningi uhoro wigie kugacirithia mitaratara ya uthukangia ya kugiriria uthukangia wa riera oro hamwe na na kunyita ugeni maundu megi ugendi no hari maundu maremetwo maundu mara kuratika ndahotete kumaruta wega ni kunyihanyihia mathiri maria bururi we naguo no horo wa gutura twaraga ruhi utura twaraga ruhi he dona financial dependence ati hindi ciothe ri tukenda wika maundu ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya ri no tuthire kwara ruhi kwĩ donors na tũraria horo wa IMF na World Bank na mabũrũri ma nanja tũrathi gutura twaraga ruhi kana ati tukenda gukuria maundu maitũ kana gutwarithia bũrũri twa na mbere no tuthire kwara ruhi ucio ni maundu mamwe president arerwo ndakinyĩrĩirio ũrĩa agĩrĩirwo undu ucio ngĩndahotete kunina ungumania ni kuratika ungumania ndahotete kuhura naguo ũrĩa kwagĩrĩire undu ucio ngene guthondeka mieke ya mawira haura niho muno andu ingi umenye marira andu mathomaga magathi courses turera andu mathi technical courses kana courses cia moko nigetha mundu after miaka kana ihinda rĩa miaka 3 kana miaka 4 mundu ucio arike handu one mawira na ngwiciria ino niyo ingiari priority wa mbere andu mere na mawira ndacihunite gutiri inegene rikoragwo ririku thogora muturia ndugikoro na we muritu andu maikona kindu muhuko mundu ikoro muritu andu maikona kindu ito andu ni moya atiriri na mbeca wina cio nawe tarire wari ho mucara ri ni menyaga ati mbeca cio ni cia kuriha ma utilities na mahuthiro maria me maku akire guo ugithie duka-ini na wiro mutu ni igana na wina ngiri muhuko mundaigwa ruo ndungigwa ruo no ona ungiro mutu ni kibao na nduri ona ukibao kiu kingira ikure ngo ciringi imwe wire mwendia wina 19
uiguaga uru muno koguo hau gwiciria focus ya hau na habati gukuruo na rangi mutune uturi wa mawira tondu kuri na gicunje kinene muno Njoroge graduation irahaneka mahinda kwa mahinda Juma university ini no rwe uri kiuria andu acio the macoka guthiko rwe ni kiha kinene na ni kindu kirekunekaniria tondu andu aya ethi kana andu ingi maga mawira gucoka gwatuika na ciiko cia waganu andu makambia gukanirira na bururi ndugikora stability tondu kwina andu ingi idlers muno matari no ndu mangika na nigukwira kuringana na uria ugithoma the researchers also found endo thome the none of the 1 2 3 4 the last paragraph of the fourth column the researchers hiyo ti column hiyo ni paragraph we ni kiwi nitodie column ya kana uthiki goro na the researchers also found ni ati andu amarathuthuragia what else did they find kuratuika atiriri the researchers also found that while a slim majority of Kenyans that is 59% buy most of their food from shops and kiosks urban dwellers are far more likely to do so than those living in rural areas. Aigara turikara guku Nairobi ri tuguraga irio citu kibandaski kibanda ini among rural dwellers however only have rely on their own shambas as their means ginya gicagi kwanyu andu aria meicagi-ini matire na irio ciao acha ni migunda yani ginya matire migunda yao ndirata kumagomaniria gia kuria koguo no marathie nduka na nikio marirayaga nakio muno migunda iyo na no nikuo turorete Christmas imagine aikoro mundu egicagi ta maitu egicagi haria Gemwa ri mugunda wake ndungeta kumuhe irio cia kuigana ndungehota kumweginya irio cia kuigana mimi mundu no alicoka ahuthire nduka ruko guo ni arabatara muri uria we Nairobi ri amutumire kanyamu na niko ndona hau kianda marauga atiriri na point iyo wagweta among the rural dwellers however only about 49% rely on their shambas as their main source of such consumable presumably providing with at least some of the protection from the recent steady rise of the cost of living. No mundu ina mugunda wake rota kumuhe gia kuria na no nuthu twi ndahota kuona gia kuria kuma mugunda ri ni araigwe cushioned kuma mathina ma mutu kuongerereka na indo kuongerereka na nigukwira karithi na ndiraria undu nduire matirio undu ruire ni undu ui kindu ta 70% ya akenya muthiu marara mutu wa githii bebe kwina bebe mundu koya bebe iria iragethirwo ri mundu aroya tondu wagura mutu wa nduka ri wina goro ukiringithania na mutu wa githii ndithia kwira ndugitureka atia nigo save tondu ona wa githii ona ndugathikitwo igoti oya bebe araomithirie bebe kuwa mugunda bebe irasuritio no ricuragio haha nyumu itagati ama maita rwembea ange makarwita rugito oria kukugana ha rwembea-ini bebe ni iromithitio hau woyo gathandura ugekira mukebe cihura mukebe ugatwara githii-ini kiria kiakuhi kisiagi thogora wa gutheithia ri na thitima ri no wa mwene githii atiri igoti urarihira nikyo gwatuika atiri ni twajitie kwa adjust akenya mwene majitie kwa adjust na muturire but also the researcher hekedo mafaidite how the pio habaruga atiri the researchers also found that less than half of those who earn some money 42% aria mera kamushara mundu onaga handu kanini they say they are able to regularly save something at the end of each month. No you andu 42% kana andu ana hari 10 nio aria makoragwo na mushara marota gutigia kanyamu kanini muno gatangigika no au kienda makauga atirire however research oyo ri found that there is a clear correlation between his ability to save and income with the lowest income earner less than 5,000 significantly less able to do so than those in the highest income category that is 50,000. Hai igwe project atiriri andu aya nini ri marasave kanyamu kanini na aria me hari igoro bagasave kanyamu kanene no aria marasave wega biu ri niguo hena correlation oria rathukuma kanyamu mundu rathukuma kanyamu kanini ni aratigiria kanyamu kanini ndu wa rucio na kanyamu gaka ri urakora kare aretigiria ri karacoka kanyitwo ni mahuthiro maingi muno ma mucie ni kurito Njoroge unginyita ithebu ria mundu urihagwo 30 ucoke uri ahuranie uguo kuma nyumba muruti wa wira na kiria uraria ithiragira gatagati hatuthie page 2 tuthie page 2 ya gatheti ino page ya gatheti ino kurana kigomano kiria kirathirire kiria kirari kuria Dubai kigi uhoro wa cenjia wa riera kuratika ni maraiguanire by 2050 gutigakorwo tukiuthira fossil fuels tutigakorwo tukiuthira maguta ma dithuru na petrol by 2050 na gwiciria bururi wa Kenya nitigeretie sorry gogutinia hanini dogo no yumanaga na maguta mayu ri na petrol na kina kiri na coal ri ni ethukagia riera
umanda macaria renewable energies koguo ri maguta maturiga mena goro hindi matagakorwo nginya makihuthika so we also need to start looking ahead tabi gwicurania njira ingi tarure kwina uhoro wa thitima thitima ya gukurio na riua thitima ya gukurio na kindu gegwitwo mai tondu mai no renewable mai to magiokaga na kwina ruhuho na biogas na indo ta icio na neguria andu aria mahigirie maundu ma biogas kana kindu ta biodigester ici ithondekagwo micii ici cirahuthika cirasolve thina wa kioro kana ona cio no ciothike kuruga tondu that's where we are headed ningukena muno ndaigua ndereti teno tondu Njoroge erwana turiga gwikarwa uri andu maiyukitie uhuthiri wa solar na ngwihoka thirikari ndi ugigithii ninge ingirire andu mambiriria kuhuthira solar kwa biko gathiko mawatho na mitaratara ni andu ingi ndanaigua muno makiuga ndaka kana ndeka undu muna ni ga invest muno uhoro-ini wigie solar na guku mwena wa Kiambu ri na hage cingi turigitwo gwikirwo rugano ni mwandiki witu wa mohoro wa kuma kuria Kirinyaga andu ingi maiyukitie ona uhuthiri wa biogas o tore uragweta na njira ingi cia kuhuthira hinya ona nduthi kuna nduthi cia thitima naki gwiciria target iyo ya miaka iyo kamwira tukinye hau ri bururi wa Kenya wakorwo gukorwo katagati ka mabũrũri maria maũkorwo matacukiti makinya mabata gutheria riera haya pejithiri no kuhutia hani tutigo ikara muno he mwiritu muini wa kuria South Africa na ndire tu muno guku Kenya litagwo Zahara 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 no rito riake etagwo Bulelwa Mkutukana Bulelwa Mkutukana ndimwe nie njoyo gathenge we ndigathenge na Samido gathenge na Samido ni muini wendetwo ni andu aingi muno wa South Africa ni arakuire na maindaga na ngini ya nyingi muno andu aya me mururi wa uini uyu nyembo ciake ni nyende na tarure boru rakeretwo loliwe rungithakwo no urumenye kire utagika ni we rwimbo ni mundu utoi ni rekoraga ni we muini ni we rwimbo no ndu we muini ni arakuire na ni horo waririirio muno ni ekoretwo gitrend for so many ni boru rwake rwitagwo loliwe ki rwataurwo rugaga ni Victory hero giretagwo Umtwalo ni kuga my baggage na Ndiza ni kuga I'm coming Ndiza giki nige South Africa nige sisu gituka nige tawo Sisulu Kisizulu na president wa onegete we have been robbed of great talent. She was talented, vibrant and a wonderful composer. Ogethie Kenya andu aingi a Kenya makiria remedete horo wa nyimbo cia Afrobeat no makure nime kumenya tuthie page 4 page 4 uhoro ni uria ndawona wikito rugano ni mundu gutuma ngwa maina igoti ria nyumba ati president aruga yure kana riare uyu no nginyanirie no menya igoti ni riambire igati housing levy ni unconstitutional niguo igoti riraugite no president arauga atiriri gatakati-ini gaciraniro mama iria aheire a Kenya ri giraniro kimwe kiago kiage kiari uhoro wigie gwaka nyumba cia thogora wa raithi na arauga atiriri affordable housing yes na arauga ndereti ino kana agenda eyo ri yari nginyagia na mwaho wa Azimio koguo ni uhoro wa iguaniro no kona no uteithie bururi na njira igwete na akaringithania kuga mabũrũri mangi maingi ri ni maiyukitie njira ino na bururi ucio ugakorwo no ugukura na njira ya mwanya na koguo Kenya ri tio ingikora ati ni igitwo keheri-ini ati gitigikinyanira watho uyu koguo arauga atiriri yure kana riare mwende ri no nginya gukinyaniria watho to ni kimwe ya kiranira no ni akiambiriirie riu no gukiotera tu ni igoti ria gitua ri uria wagethi wathi atia haya tuthie page 5 ri mundu gwitwo Karaithire iratiriri kuraina mucemanio ira wa ndudu ya minister na ni muthenya wa Monday macemania ri kumbe horo wa thitima kura ni wariririo na njira nene muno president ye murakaru muno na akira inyui giconoko ikidigo kienda acha tukwona horo cio gatheti-ini ya The Standard ketutige kwariria haha gatheti-ini no tondu Standard ni taririe wega muno uria gwathire na uria gugwikwo ni gugwikwo kaundu na ndoyo na Inooro TV ni rauteterithire ira muno ni imagine page 8 KQ ona KQ eno ni tukumigweta tondu ni ndege itu page 4 eno niyo twiraga tuga ati Pride of Africa ni rakanja thabari cia guku ati tondu nginya narutia wira akuigana ndiri narutiwe awira akuigana imagine niki kurathi na mbere Nukio kirio ngiuria ati andu ni marihite ndege cia gutravel ati taru Karithi ni urenda gutwara family yaku Mombasa na ukariha ndege no ukero no ucokeirio bia tondu matingeta gugutungata because of shortage of crew na ndiramenya niki kiru na honge ici cia muingi tondu warora uguo hena kiundu kirahandika tari ungimurika wega tondu tukiradikia mohoro ni tuikagia maitho kabereri ungirora wone KQ ungirora wone ndereti ya thitima
kwina kaundu keho karathi na karathiuruka kuu karatanga andu tondu tiria mbere gitango kana maundu gukorwo makirugama thiini wa kiria wa kiharo giki kia ndege gia KQ na tiria mbere kuigwa kuri na challenges ida cira affect ara Kenya aria maraumanja isi Karithi andara makoe moe gwibangari ni mathia wega njuria niki hindi ya December Kenya Airways ni koragwo kimenya atiri ni koragwo na a lot of bookings ni tondu wa andu makenda go travel guthie thigo kukurianira na andu ao so common sense ira dictate atiriri muongerere kuruo na ngone temporary measures nigetha andu amekuongerere kari matugatirwo riu umenye andu ingi ni stranded mararihirwo mikawa ya goro tikiriria the cancellation and delays of flights that started as early as December 3rd so more than 14 last week means that KQ will have to forgo revenue and compensate some of its passengers stranded in various locations and have to be accommodated in hotels as they wait for their flights. Na drive hoja atiriri hau aria ma compensate ri makori ho eko bidi mari he green 92 o mundu. Na sources familiar with the details say the flight cancellation especially for passengers heading to Europe destinations come with a heavy financial burden to the airline as the carrier must pay about 92,000 per affected passenger in a refund. Muda shokerio ngiri 92 koguo menyo na shokerio mbeca nyingi okeririo kuri hite shokerio nyingi na mathaa maku mathuki marigwa atiriri ati on about 17 flights have been delayed in the past 2 days. No shortage ya kuru yokita niki tondu kuri andu marugamirio hindi ria gutari na uthii wa ndege 2020 hindi ya covid but you see ithidi ya kwira atiriri mukimenyaga andu ni mekuongerere kari niguo taru kari tukiaria mari kungituika ni turendo tukona major production iri na nginya guku mwathondeka hindi mureka big conversation iri nginya ni mwitaga andu aria me batari shift ya thaa ici cia hwaini moke maheane kauritu manyitirire kwa Brenda ni eto wa rucini oke hwaini ongerere tondu hindi ni kwina demand nene muno ya workforce kana wira ni muingi na kurendeka andu aingi itawo planning niguo Riu ithuĩ turamenya atĩ twarugamirie andu twi KQ tukirugamia andu 2020 so ndio thabari cia ndege ni cianyihite which was okay no ni muramenya atĩ thaa ici December ri andu aingi ni mara travel na niki hinda gia go travel mufati gukona mibango mearire wega muno na ni I get your point we na point ya bata muno ndona yes riu ndo horo munene tuthie page 12 page 12 o maguta maya umuthi ndo ni muthenya munene umuthi niguo twetereire EPRA etuongerere kana eguithagũithie maguta ithuĩ raitũ nĩ gweterera no akenya mamikurire maitho ũrĩa ũtarĩ wona mamikurire maitho tondu aingi ao menye kuma kiume gĩgĩũkĩte o tora ndĩragũtarire makwambia gũkorwo magĩthiĩ icagi-inĩ haha rĩ thirikari nĩ kwenda ĩthikĩrĩrie ataaramu a maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria marera thirikari atĩrĩrĩ nĩ mũrongereire thogora wa maguta rĩu maguta andũ matiranyua riu fuel consumption drops in return revenue ya bũrũri ĩgacoka ni andu riri ni andu kuigua atiriri ni turanjiriria atiriri riu urona atiriri handu hanjuke tikire ngari yakwa maguta kuma Kiambu ri reke tunyitanire na Karithi na muhia wa Maina tume Kiambu tuke Nairobi tukire ngari imwe maguta haya wajita handu ndona niko nyita wajita kamucemanio ri ndiroka na matatu tondekira maguta ri ndingi afford kwirehe mucemanio ucio ona ndikuona bata waku gwirehe mucemanio ucio na ngari yaku ango ndi Kiambu wajita mucemanio Nairobi ngakwira tucemanie gatagati muke mucemanie gatagati mukate cost we urenge na ni nenge ango twathie mathiko kana twathie gongona tukorania ni ariku turatwarana tugathi na ngari mugacia ngari imwe koguo riu consumption ya magutari ni igwite thi Kenya meaning KRA ni iraga mbeca iria na wenda gwitikia uguo harerwo atiriri major losers tathoma the last paragraph ya the first column the last paragraph riu gatiriri major losers of the dip in the consumption include Kenya Revenue Authority whose collection from the petroleum taxes and levies were hit given that the amount raised mirror slaves volumes of fuel. KRA ithondeka mbeca na maguta maria mendio koguo ri aikorwo ni manyiha maria marendio ri ithidi akinyihanyihirwo ni mbeca niguo andu moragia atiri ataaramu kathi kaita ngigwithia maguta ya gwithia maguta ri andu mahuthire maguta aingi mbeca ciongerereke gwi KRA as opposed kuongerera maguta iguru then thogora wa kiria munywire onyihe no ndiramenya niki ndona ta thogora uyu hihi waya guikuruka no rikana president mweri muthiru ni aracerete kuria Kirinyaga na ni erire
ire andu ona baitio tukirio nayo ati o mweri kuma riu hinde yo akiri ku o mweri kuma riu guthi na mbere ginya mweri mwaka uyu ungi thogora wa maguta uguthie wikurukite tutigwetera tuone muthi uri mweri wa mbere kana maguta ni maguikuruka na gikiro kiu keke kimenyithia kirihire tutigukigweta no mundu andu mamenye kaunti yake Embu ni randikana kwena wira guko kwena maira mageu no maira ma chief officer mundu athie website ni ya Kiambu County Government na ni maige ni maira maige kwena maira maige muno makiria ma chief officers ma chief officers ni mawira kenda mawira kenda mawira mundu athie apply wira kuria thirikari ni ya Kiambu ni randikana thirikari ni randikana ya Kiambu ndukaige tutina kwira ati kwena weka wa wira ikondo ri wira na ni ratuthikiriria thie Kiambu County ni marandikana maira ma chief officers gatuni gaka nona tongihota gukamenya page 17 page 17 riu ri akandika wega ndona kena rangi hana wa iriguriru acoka ngona mundu mwacuthiriirie hau rangi wa yellow rangi wa yellow waciwa wa imerini na guka wa Inooro ri ajira witagwo rangi wa ngoikoni one ngoikoni ni witagwo yellow riu rangi wa ngoikoni ri wina ndereba atatu ona ni umwe Dereva ni umwe hari uguo ni wara wa side mirror. Hena ikanga. Na he mundu ungi. Hena co-driver. Na hena mutumia wi haha. Na kera ni ari twari twake. One rito yake. Ndo nandikitwo ni ndona nandikitwo twamumenya. Ni twamumenya automatically. Na ramera atiriri we inyue muthiete bonnet ni hinguku. Uraiga bonnet ni huniki na nginya engine gutire. Ndora kuria engine ri. Engine ni yaruga na bonnet ni hinguku. No na driver araiga atiri ngari ndi na engine ri oroku ni yumire. Ngari na to KK. Ira to KK. Aha. Ni wodona. KK. Note that very carefully. KK ino. Tutire ni KKK. No ni K. KK. Haya. Driver no ina mundu uratwarithia no kibarati atigitwo nakio. Engine hatire. No he mutumia wi ha kando wandikitwo wina badge arikitwo controller of budget. Aramwira engine ni rugire. Ona ndiratwira niki rotko naramuorotera. Aramwira we uthiite ku haya andu aya atatu ri ndereba arakwira atiriri ngari ri sawa ikanga ri atia kura bara ikanga ri arakwira atiriri iraga yakwa be niturathii uru tuthiite wega tondu arora mbere ndona engine ni rugire guti kuru tuthiite haya nake uyu wi co-driver ri araiga ri tutire ICU tutire hateka-ini Negwe tutire ICU confusion ira i handu hau miaria no ri akenya magiro mitaure ni moy no na ni moy no raigete uguo na ni maramenya direct ri kwirariririo. Thank you. Meria kiu. Kiu ni yaku wikatia umerie. Tuthiete uguo. Wono o tugithia na mbere ne ngweci ni onire njuragano irahanikire kuri uguo thika ngweciria ngathiti na kihota kuranyita horo ucio kuria ngorifa matathia na horo ucio ni horo wake ha muno Socio mukuru wa 87 years mundu kuhithukira andu wa mundu mukuru mwari na agacoka kuhithukira mutumia kana mundu matarire nake na akamura rogama page 28 rogama page 28 aha page 28 ratwira atiriri ati nundu oria dola itu irathie yongererekete kana ciringi itu irathie tetebia kwi dola ri wa thire witu ni yongererekete na 17.6%. Thire wiguru niki nde tondu riri eko tuete thire dola yi ciringi igana ri na ru dola ni 150 ri na hari na interest nona thire ucio hatiri kindu mweka no ni ukwambata automatically nundu wa dola nundu wa ciringi tuko weekend against the dollar ri niguo tugate tukongerera thire Tuna mathina maingi mundu gutukarithie ni kunyitana no kwiyumiria tuthi page ya mwisho turikie na gatheti ino tuthi page ya mwisho biu riu ri thibitari ri gaitikocoka guthondeka arimu na borithi tondu insurance yo itirihaga matirihago. Policy holders under the government-financed medical insurance scheme for teachers, police and prison officers could be forced to pay for their medical expenses out of pocket after hospitals under the arrangement threatened to suspend services over 5 billion unpaid capitation claims. Icio ni ciingiha njoroge ini thibitari tirihitwo ni bilioni 5 yona ndoria mokaga marihagurwo insurance ni thirikari thibitari na turari horo wa arutani tukari ya borithi na borithi ya jera na insurance yao iko ithukiirwo wega muno no itirihaga thibitari na nikyo magukirega tondu no makiuga hau kianda atiriri at despite this is despite the state in the current financial year releasing 17.6 billion to the Teacher Service Commission
akanya katati gako ni kahubika dina mbere to cater for the teachers in the public school and 13.6 billion to the National Police Service Commission for the police and prisons officers. Atirekereirie bia already kuri honge ici no o matirarihwo bia na no amenya ruko na insurance ire hagira arutani kuko tika thibitari ri cikiorete bia ciao yes no thirikari ni yagire gutumira thibitari mbeca nigetha riri mwarimu oka guthondekwo nde gutindakirwo maundu ma kugio atenyamu yanyu ndiraruta wira agacoka naku ni horo fati kumuriko na njira igwete ndero tombe tukirie tugicokereria ndero tutware break tugicokereria ri tukire na gatheti ya The Standard. Urathi na mbere na kwirorera Inooro rucini mwiroreri wa Inooro TV ni thengio ni guthi na mbere na kunyitirira na ithu no kwa hinda rine twambe tuikirie no tugicokereria turi na gatheti ya Standard Kũmuramura maya na mangi maingi. Asante. Moigithia kugura mugunda hindi ya mbura niguo wega makiria kwa Golden Chance tugwethagira migunda etangiaraha na offers ni mwaki hingo ciothe. Customer aria maragurire matunda na Ivasha turamatugire na holiday ya thikũ 3 Mombasa na riu turakurehera Christmas offer ya 10% discount project ine ito jero ya Raha Gardens Gilgil Town. Mugunda we 2.5 kilometers kuma Nakuru Nairobi highway na mita 300 peke yake kuma barabara irerekirwo rami ya guthi Eburu. Goko no wake mucii oikare hau hura thimu twaranirie 0740027027 Golden Chance Real Estate Ido Jega. Haijalishi unayopita kari kigwe nikore kajuja ai kaitaraki indo cia mwako eni ni twari taya ndathire ngibanga ngigithia na Marindadi Motors ngimanengera milioni 1 milioni 1 ĩnjeragira 12,500 o mwisho wa mweri. Zaidi ya hiyo nginya mutoko uyu nio manishipeire it's a very discounted rate. No ndware kuo nio riu Shagura Marindadi ushagure wagiriru. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ene kama ndo ndo agathi na mbere gaikarania na ithuĩ urathi na mbere na kuria Kũmuramura Magathĩti gitagwo Njĩra wa Gĩthĩnji na thĩinĩ wa studio twĩna mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Julius Karaithi wa Munene. Rĩu tũkũingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard na nĩguo kũrĩtwo tikwari icio cia ũhoro wa president nĩ arakarire mũno kũrĩa rĩarĩ na mũcemanio wa ndudu ya maminista mũthenya wa Jumatatũ na akĩra andũ arĩa makorwo marũgamĩrĩire rũhonge rwa thitima kana maũndũ mau ma thitima ndekwenda kũigwo gũtũ ndamerire atĩrĩrĩ he terms frequent nationwide electricity outages embarrassing and unacceptable. Ni giconoko kinene na gitingĩtĩkĩrio rĩngĩ no ngiwa hiyo atacoketie kugweta horo ucio na ira turagweterwo ma PSS area ministry ya hinya wa kuhuthika ni marasamonirwo ri ngwiciria hari undu gwikwo. He directs power bosses to comprehensively deal with the failures that are hurting Kenyans and countries investment profile. Ate anene aria marugamire hinya wa kuhuthika kana hinya wa thitima manine gitango giki kiragagia a Kenya o tene utehete ni ndona hari andu makuinuka na kuratikatire one of the measures ira meka ya kugiriria kura gwa thitima ri ni mekugayania thitima itu nigetha ikoragwo itige gukoragwo igera itara-ini imwe ni to split transmission line system nigetha riri thitima yora
Kiambu ri ndikwa bũrũri Nyanza na ndĩrona bũrũri wĩ wothe kana gwagĩa gathĩna kũrĩa ũndũ ũcio ũngĩ rĩ kwĩna mũbango wa KenGen marĩkĩtie wa 8.5 billion wa solar ĩrĩa gũkorwo ĩkũrĩa Seven Forks Dam ndokena na gũkũ kwa Masinga na gũkũ mbere na kũrĩa Masinga Embu na kũu Embu nĩ gũkorwo na kanya ga ku safeguard against failure gũkorwo na yani nĩ ndĩku it's complete na 8.5 billion KenGen solar power project at the Seven Forks Dam to provide a safeguard against failure. Na ndronire ira kũrarĩ na gĩikaro na kana kĩgomano kĩa ndudia ma minister nĩ gwĩci tukuna gatheti nĩ maraigua he kũndũ kũrahingũrwo plant ona ya gũsupply hinya wa thitima ici no mĩtaratara ĩmwe ĩrĩa gathĩkĩtwo gũtigĩrĩra bũrũri ndũnarika nduma-inĩ gĩthemba kĩrĩa ũrarika tarĩu hĩndĩ ĩrĩa minister Chirchir ararekereirie ndũmĩrĩri ya rũgame page 2 minister ararekereirie ndũmĩrĩri yake kĩarĩ ya thĩna rĩ he kĩndũ aragwetire gĩtagwo spin na maũndũ mangĩ mũno matiganĩte atĩ tarĩu rĩ reserve energy naki maũndũ macio mothe ũngĩtuĩria rĩ nĩ maũndũ mangĩcenjio kana maũndũ mangĩthondekwo tũngĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu maũndũ maingĩ marathi macenjetie ngwĩciria atĩrĩrĩ ona tũgĩkĩraga tondũ thitima rĩu tũngĩkĩra mĩtambo ĩrĩa ya kũrĩha thitima na token meaning thitima ndĩngĩiywo tondũ token ĩkoragwo ĩrarĩha gwa Kenya Power niguo then ona gũtira makania thitima yaku ĩha tweherie maũndũ maya marĩ kuo ma tene macini ngoro na ngoro mawaya kũgũtindio ũtambirie wayanga nĩ ĩgũire nĩ ciana kũ nĩ fall nĩ kĩrĩa kũgũire rĩu ũngĩtigĩrĩra andũ ĩngĩliberalizewo andũ matambirio thitima yothe ĩcoke ĩtuĩke thitima yothe nĩ mechanized o atĩrĩrĩ raini ĩno ya gũkũ tarũgo andũ arĩa makwĩrĩrie Embu na mene o thitima yumaga rĩ makona nyamũ ĩyo ya hau area consumption area yao nĩgetha ona ĩkũra kwanyu exactly igathondekwo ikwanyu no tete ni bururi wothe ati twathi main na Ivasha kana twathi nako ati gucuhura waya kana gucuhura kiundu kihokera gya thitima irokora izo ikoro riu o region ina center yayo talking nigetha riri nigetha kuria gutari na thitima gutari na njira ya kuria thitima taru kundu ta olkari thitima tire na geothermal aria angi mena hydro na ukugo Masinga aria angi mena no ya gukuria na diesel no ya Embakasi aria angi mena ya solar naki andu othe makorona yao yambe gasavu andoko iyo gigacoka iria atigare gekiro national grid nigetha ona kaba tukamiendia kabekendio gweci ni mitaratara mega ifati gutacukio kama page 2 page 2 iratwira atiriri ũngĩtuĩria he kaũndũ karacokete kwĩyumĩria kũndũ kũrĩa gũkoragwo gwĩ kũmũ mũno rĩ gũcoka ningĩ kwaira gũgathĩna makĩria matikona kwega kwao yani ukarigwo ni kurageria gucario ni atia kungikwo tondu kuria ko taruna guko North Eastern kuria kumaga piori ningiru kwina mwaraho ona ikambaini ndanathikwo to ndanathi Marsabit na kundu ku ndanathiite kibidi akimera kia riua ihiu ndakora kundu ku ungithi kuri na riua ndu kwenda guikara kuo na thaa ici ungithi thaa ici kuraura tariu ndiraigua region imwe cia guko gwitu tutirona mbura no kuraura kundu kungi na kwena nginya muiyuro so ng'ombe na mahiu na kiri muturiro gathururukanio kuratuika andu milioni 1.5 matinyire turuma ithano ni marabatara ni irio nimegonje kuheo teithio wa irio tukiingira next year na undu ria rufaniri mahuti mekuo pasture cia nyamu ciao tondu kandu cio andingi ni arithia aguthama kwina irio no still mbura ni ria tie guthirete nginya muikarire wa nyamu icio na andu aya ona urithie mahiu maringira ate ku kugira kire kindu gia kuria arafu gicoka ni atirire andu aya ari matirithagia mahiu me ma kumaria tondu ria twaciragia atirire ati mundu arahuta na mburi hau no athinje aca iyo tio yao yakoragwo ya gucikugitira mahiu mau na hari mahiu mao ni utonga tirio mahiu kwa ni utonga aya ate mundu ucio kire angiona gwikari no akamire mburi iyo kana akame ngamira anywiria no ati umwire amithinje ti priority kuri we haya heka dukangi gacokete gakerwo governor wa Murang'a hau kando ni ariti hau igite kera gyaku kia thamba haho guo governor wa Murang'a etagwo Irungu wa Kang'ata arauga rena mutaratara wa kunina okea araiga atiriri national government ni erite thirikari nene na thirikari cia county atiriri cioka na mitaratara ya kuhuthahuthiria na kuagaciriria miturire ya Akenya na miturire ya Kenya araiga atiriri ways to improve the standard of living of Kenyans araiga atiriri ni ararigirete ati thutha wa miaka 60 kubaretwo hiyo wiya andu no maragirika kuri andu mariona mathina
mathina ngigwa urariguka taru mundu wa miaka 60 ndagi gukora ati ndagi otage kuhe gya kuria mundu wa miaka 60 ndagi gukora ati ndari na ha guikara mundu wa miaka 60 ndagi gukora ati ndari kanyamu acevire kuma ri ari mwanake ga gwitwara thibitari na ga gwitwara gakambe ndagatiuragia ahoyaga kangata riu ni ihinda riu thirikari riu igathike tondu ni miaka yo yothe 60 ni yonete haria hakoretwo na gatirio thini wa maturo horo-ini wigie kuhurwa na ukia of which ni ikoretwo iri agenda ya both mungethaniro na thirikari ona hindi ya campaign ndereti ya kunina ukia magathike mitaratara ya gutigirira atiriri gitango gya ukia matura-ini ri ni gyathira gwiciria ni agenda njega muno araragia kundu gutagororie grounds kuria kiria-ini mathioya hindi ya jamhuri kuria araigire aingi a Kenya maraikara na thina muingi muno na watho kwa miaka ingi 60 ri mao gukoro mario makirio hau ari kiri bata wa kugathika mitaratara iyo thiete ni tuthie kiria page 4 tuthie kigweta icio ciegi uhoro wa president maundu maria arakirire andu aria marari mbere andu aria araina mucemanio na andu aria maikara diaspora aria mokite Kenya na aracoka aramera hau kianda ni kuma support ona aramerire atiriri ati security ni andu aria maikaraga nja wa bururi ri makora a Kenya na maikara nja wa bururi mauge aingi makoretwo na hahu wa makungagirio ara matuma mbeca maguroroka mugunda kana kindu kina president aramerire riu nie ni ndihotorete kugitira utonga wanyu kugitira kiria muigithia guku bururi-ini na aramorie manyitanire marita a Kenya aria mari nja thirikari ni kumateithia kwiyumba na gucokanirira hamwe nigetha kiria mahatuma bururi-ini ikaguna bururi na gikamaguna ona mario nja thank tuthie page 6 tugothie tuthiete tondu twekurikiria nigetha tuingire maundu mangi Raila Odinga ri gwaria gwake kwa Azimio kwina gathina na gathina akarokira riri wa mbere Raila Odinga akoragwo wake makia ODM niguo kema iki kia ODM ni kiramu support ni ndu uria araigire abunge ya ODM mara support Raila Odinga munene wao ni uria araigire araigire atiriri ni aretikania ni arayukia miario na merekithia mara maraimire ma miario ya uiguano no aria matari ya kiama kiwa ngwatanira Azimio matongoretio ni mundu gwitwo Martha Karua mundu gwitwo Jeremia Kioni na mundu gwitwo Wamalwa wa Eugene matirenda kuigua uguo tondu ona mundu gwitwo mutongoria wa kiama kiao uguo tondu ona mundu gwitwo mutongoria wa kiama kiao kia Kenya ni erigite kuruta rumina akagwa ithuĩ miari ya uiguano tutikumira tondu ginya ndiarumirire maundu maria ndehutirie ngoro ya mu Kenya na ndiahutirie ginya ndereti ya thogora wa muturire na tugite yaga kuhutia ndereti ya thogora wa muturire tutikumienda ruri andira cia maicinge ni maraigua mahinyirikite kuria kwa ODM maraiga ODM ni big brother ODM ni yo yugaga maundu ndu maraiga atiriri it could be the end of Azimio Mudita Barak Muruka akoragwo strategic communication expert araiga ODM is solidly behind Raila Odinga it could be the end of Azimio but I don't think it can be the end of ODM Azimio yatakuharagana ni bidu amerio no tondu rigwa atongoria mamatira mienda no ndo ODM mara support Raila Odinga na umenye Azimio geheria Raila Odinga ri dikwenda kwaria muno no ngwataniro ria Azimio Raila angieheria kana ODM yeherie hinya wayo ni uroneka ugithingitha ona ndrona mutongoria wa ria nini thiini wa bunge ya bururi Opiyo Wandayi arauga atiriri coalition ino ri ya Azimio ri iri na mweke wa kwagirithia thogora wa muturire na kuaka gabata wa uria magikora ati makigayukani ino hoti wa kuhingia maria kuringana nao mareira thirikari neremeto kuhingia maguikurukia thogora wa muturire haya nikekera tumakire hethi na kwa Azimio ri ni tuthie page 7 Sabina Wanjiru wa Shegeni andu ngire mamui niwe mutongoria wa niwe muhuria wa muciarica mwena waria anini bunge-ini ya bururi na ni mubunge wa kwa Murwo na ni wake makia Jubilee riu ni aracokia kuratukite atiriri mundu gwitwo Jeremia Kioni ri araugite Sabina acokie mbeca mena wetangula cia mbeca iria akoretwo akiheo cia gukorwo agitungata eta minority whip tondu kuringana na Jubilee ya ile tongoragio ni mwena wa Kioni ri Sabina ti wagire ukorwo enda gitura kiu nona ke Sabina aramwirire atiriri inyueri tinyo mugutwira ithu twikiama kia Jubilee ri twaimire mwena wa Azimio twaumire tane muno ithuĩ Azimio ndigitinda twaikaria thiko naita iria ciaritwo hindi ya ngwataniro tugithondeka ngwataniro ya Azimio na kuria mbuge gutire kiama gitagwo Azimio ukoragwo na Jubilee UD uguo kuringana na uria arauga na gugatuika atiriri Azimio ndingiatha Jubilee uria gwika na Sabina akaiga atiriri abunge 26 yake maka Jubilee ni maramunyita mbaru ni maramunyita mbaru araiga atiriri tathikiriria the MP said that she has the support of the 26 MPs elected on the party ticket and that she does not see the need for Azimio coalition leadership to intimidate her Sabina said she sacrificed a lot during campaigns to have Azimio coalition take over the government unsuccessfully
na Samira ararigwo atiriri aracoka akeyuria ati andu aya ari kana akauga Sabina wonders how the ODM party leadership can purport to dictate the Jubilee party leadership how to conduct its affairs. ODM no ire Jubilee mundu ria meguthura minority whip no kioni hari iguru rauga atiriri mundu uyu wetangure wa muheire wira ukimuhe wabici ukimuhe security ukimuhe aruti ya wira ni mugaru na watho ni mugaru na watho ndiramya kihingica kire gigukorwo gikiumira handu hau ri tondu Sabina onake ari na kihoto giake hau ni haritu ketwetere twirira guguthie tondu mane mo maundu mara twetagirira igoti ritwithanie haya pejiti tukirikia gatheti no tondu mathama itu ndona ni mathiete muno niguo kwina kindu tawo sibling rivalry gatagati ka Senate na NA National Assembly ni marathi manaicoka ni maraiga atiri taru Senate ni rera bunge atiriri taru ndiro mwe tukagia Finance Act mutiarekire tombe tukorona kindu tawo concurrence kana wiguano mucokete kama maundu magacoka kureherwo tugacoka kureherwo guku rugongo rugotika riu no nginyagia tukoragwo na wiguano mutari muramba kwikondo mutari muramba gucirira undu na betika icio cikinyite nginya igotini ya Supreme koguo ni uhoro munene ona ngwiciria mweri muthiru ni maikanangegeria moko igoro igi matua mare matua igoro wigi finance kana watho wa kigini na no ngirora Senate ya ritariri ina andu amendete uhoro wa litigations muno taru ngirora okia mutata ucio ni mundu endete uhoro wa litigations muno na adita okongo mogena ni ma senator ni ma lawyers ngirora Senate andu aingi ni ma lawyers kuna andu marenda guthi mana icoka cia no right na no na hinya no igotini kuri tugukora andu ingi Senate na andu a Senate magitigari gutaura maundu megi uhoro wa kiwatho yes aturikiria ho ni undu uria mathaa mathiete uguo asante sana ni ngwenda woe ndumiriri nigetha thome ndumiriri igere ithatu nigetha turikiririe isi andu aria makiri guku mitambo-ini ino no agithio ni mundu gitwo MCA wate ni gwitwo Wakarima ri aranjira ndeithia karithi no mwire ni tureciria gwikwo DNA yaku na mundu gwitwo Grace City no na Grace City MC ule wa Muranga ule wa Kanyanyaini ni kurendo gwikwo DNA ni tura ni mwahana na muno tondu kana mwe brother na sister no twethane we tumenye tumite naku sawa mundu gwitwo wanika wakiaria njira atiriri Zahara her music was a blend was a blend of African pop, Afro soul and South African traditional genre. Usonia muwe ni mutambulite kumutambura. I love her music na kiga rest in peace Zahara. Ni mundu wekaine muno na ni mundu wendetwo nyimbo ciake thoma igiri. Na ndiraro ni wagithi ni mundu witagwo Mwai Mutetezi aruga ni uraririe dereti muno njega muno yake haro ya kirigiti muthenya wa ira ni maratanya makinya ni magutacuki ukorwo makirongoririo horo igi beũ njithi kuheo mweke wa kuhuthira kiharo kiu. Gacoka keithio ni former MCA wa Gicajiro witagwo Mose ni umwe ni wa head wa wirigite gukorwo na gikaro nake athini wa cikaro ici. Wacoka wageithio ni mundu witagwo Mwalimu Jago ni anga ni mukumuhengere noa ngani akorwo kiroko kirite tore ukiraga ucio ni umwe wa shabiki maitu maria wiguaga sugu wagithirike ni wakinyite wagithio ni mujeshi wa nduthi witagwo Ngugi hari uguo Ajib alafu wagithio ni muthuri ho wa kuria uguo kundu gugwitwo ria Fai ruga ni wa Kũmuramura Magathĩti wega wagithio ni muthuri witagwo Robert na wagithio ni Mwangi wa taxi kure Muranga na Gicira ni ciamani wa bodaboda guku bururi-ini KBA ona kene akuithia muno na wagithio ni Teacher Karanja kuma ria Fai arauga mwa Magathĩti mamuramurĩtwo wega wega he mundu waturikania norikana ira rikora tikite bururi wa Kenya ni kuhingura mirango yaguo kuri maburi mara mangi utire tukimetia visa maingira guku Kenya riu ni njira ni magutire haja ya kuhingura boundary nigetha andu amaroka guku gitu makoya maira mara magirutwo ni anake itu na iretu aitu niguo riu no nginya gukorwo na policy ya riri mundu ona gonde kwenda visa ri aingira guku Kenya riri tagio work permit ona rikio work permit yake ni kiuria tondu angĩkorwo ndũragĩtio visa rĩ nĩtondũ wĩthiĩ ũingĩrĩte to passport ũkĩnaga ũingĩrĩte ngwĩciria nĩkĩo nĩ ũndũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra na gũthathaũra na kinyi kabisa ũkuona ũguo rĩ andũ a timu ĩtagwo Top Care matongoretio chairman wao na CEO wao na MD wao nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku gũkũ gĩtagwo wa ũigithia nĩ tondũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na tũgũkorwo nao nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũigithia na tũrambĩrĩria thaa 1:30 ũkuona nĩ makinyaga maticeragĩrwo ndona maingĩra nĩ mbatũni ngima na mathiaga mari uguo mari team imwe na majiraga unity yao niyo strength yao na ni hinya na ni ukura ona andu ingura ni mamarumagirira muno ni mamarumagirira muno na tondu riu ri tumuri atatu ri na menya ni haramenyeka mundu mdangi kate
ndage gucio ni ndage gucia na mwena wake niguo reka tuikirie tugicokereria wathi kuria umuthi mwena kini horo ndiku munene munarumirira umuthi tugukorwo tukiruma maundu maingi muno ta president kuria guikorwo agithie ni ndiratanya umuthi tondu mbura ni yambirie kura tugukorwo thirikari igituhe update ora kuhana mwena ucio wa North Eastern na kundu kuria mbura iringanite na njira nene ni tugukorwo tukirumira ndereti itiganite ona umuthi uririkane tugukorwo turi na tabarira ya ngano cia nduthi spare cia nduthi ni ciambatire thogora na gikiro kinene muno na twarithia anduthi ni mara struggle go cope up na situation na kindu ngukwira heno gano ndegwa mugukorwo mukirumirira ona gutigaru cikiritwo mukonde wa accident gwakona mutino wa hanika mwena uria wa Kirisho wa bathi gukuite andu ni tuhoro cio ni John mukorwo mukirumirira niguo tugukorwo tukirumirira uguo thengi muno njoroge ndu wa kanyaga kawahe ni gucokereria kuria kungi haria mara tugukorwo tukiona mahinda maria mangi ma kurumirira na ni thengi ona ni kunjukiria tara ona ndukite mundu active ndu ni gututumira invoice ya riri ni tugeragia kumwira tondu ni mukorwo mwena uria ungi nyamu ita hardship allowance itutirigwa ninde ni muiguagwo muno gathuka ngamira gatiko waki acha hardship allowance yenda uka in forms of cash in terms of cash ti cash cash digo kiari na munene Patrick Rukoro ni gatha tindike we na timu yanyu ya Inooro FM makire Inooro TV mwena uria wa newsroom mugie na thigo kunjega na mambura mega ma Christmas na happy new year haya ni guthii tondona twarikia rucio ri ni mukwamba kunjaga kidogo tukamba kurano na ithiru kuma kiume giki giukite ri tugeru na makereka mere twigayanie tukona shift riwire ya kuruta Christmas angi mahuruke na cio angi macokire thini wa mwaka mweru asante sana na mukige na mahinda mega asante thank you very much thank you so much Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Cheki content noma pale View sasa. Kisha piga *487*3#. Chagua jipange na View sasa. Kisha chagua video package. Ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Kumbuka pia kuna washindi wa shilingi 1,100 kila siku na shilingi 1,500 kila wiki. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Kwega View ina waboi. Mwana igu waboi re. Ndamukora na hana arome. Waboi ole waku tiocio. Tiga kura. Thomithia waboi. Na mbeca nyingi na ki. Acoke anyitwo ni nyangare katawe ite na kindu urathi gucaria wira ngo matu maya tira nyima gwa ici ni taito nyima kugira kwa mawega taito kuria Kamuru ndina cia igere giki ni kia mbere ndane yo taito urite kwa mawega ni yukoni mugunda niguke makitie muno yona ni wa makia riu nawe ni ukuma gwa gukombora na wigire nyumba yaku waigithia na Mawega Lads Limited ondokea rent na Mawega. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Muthenya wa gatano tariki 15 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makenyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo ni ndereti ĩno ya mwanya. Kuvunja pingu za ukoloni, naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu.
Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, unaweza bonyeza *811 *665 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns. Nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK.